Ndawa ici nĩ imwe cia iria ciatigarire kambĩ-inĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi kĩandũ Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri. Na thutha wa andũ makĩria ma 4,000 kwamũkĩra ũrigitani, ndawa ici cia makĩria ma ciringi mirioni 15 igĩtigara. Na ndawa nyingĩ mũno, gũtirĩ mũndũ ainũkire atarĩ na ndawa iria endaga. No tũgĩcoka tũkĩona atĩ twacokanĩrie tũkĩona twahũthĩrie kĩndũ ta gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ ndawa iria twarĩ nacio. Mũmbunge Wandeto Wandeto augĩte mĩrimũ ya mĩikarĩre nĩyo yonekanire mũno na andũ makũrio magĩe na ũmenyereri makĩria. Nĩ twahotire kũrigita gatagatĩ ka andũ 3,000 na 4,000 na tũgĩthikĩrĩria andũ arĩa ta 100 arĩa marĩ na macira matiganĩte, tondũ nĩ kũririkana yarĩ medical camp na legal aid camp. Mathĩna marĩa meyumĩririe mũno mũthenya ũcio nĩ mathĩna megiĩ mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa pressure, ona ningĩ tũranotire andũ aitũ kwĩna thĩna wa magego, ũhoro wa maũndũ ma dental. Mĩrimũ ĩno kaingĩ ĩroka nĩ ũndũ wa andũ kwa gũkorwo mena mĩrĩre mĩega. Na gũkũ bũrũri ũyũ witũ nĩ tũrathimĩtwo twĩna nyeni cia kĩndũire, twĩna mĩrenge, twĩna mbembe, twĩna mboco. Tũkũria andũ aitũ macokerere irio iria cia ũndũire. Gũkĩrĩ ũguo, Wandeto augĩte kumana na ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti, ndawa ici iria citigarĩte nĩ igũkorwo ikĩheanwo thibitarĩ-inĩ cia kaunti na cia miceni kaunti-inĩ ya Nyeri ta kĩheo kuma kũrĩ aikari a Tetu. Gũtirĩ dispensary ta gũkorwo ĩkĩheo ndawa ta cia mũigana ta wa nuthu mirioni o dispensary. Ningĩ kuma hau harĩ ndawa ingĩ cia iga igũrũ kidogo itangĩnyuo thĩinĩ wa dispensary, imwe nĩ cia gũthĩnjana, igũthiĩ thĩinĩ wa level 4 hospital citũ, Ũthaya, Mũkũrwe-inĩ, kũrĩa Karatina na Rumoro, na ningĩ kũrĩ ndawa ingĩ ningĩ cia iga igũrũ mũno nacio igũthiĩ PGH na iria ingĩ ithiĩ kũrĩa Kenyatta National Hospital, Mwai Kibaki Annex. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.